Kamwana gaka ka mĩaka 13 gakinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Mũkũrũ-inĩ thutha wa kũhonokio nĩ andũ a wendi mwega kuma mĩnyamarĩko ĩrĩa kagereire thutha wa kũhũrwo nĩ andũ a mũciĩ ũrĩa karorĩire gwetha ũteithio. Ceceni-inĩ ya Mũkũrũ-inĩ andũ mekwĩigĩte tũkundi makĩhehanĩrĩra igũrũ rĩa gĩko gĩtigĩte aingĩ marĩa maku. Kũhũrwo kwa mwana wa mĩaka 13 ũndũ muoyo wake ũrarĩ hatĩka-inĩ. Kĩmako kĩa andũ mothiũ-inĩ ma mũingĩ gĩgĩkĩra ũira guoya wa thirikari atĩ mũtũrĩre wa kamwana gaka ũrĩ hatĩka-inĩ. Nake wacira ira aroka. Arokire mũrĩu aroria cũcũ karũrwe gũkũ. Cũcũ aramwĩra tahingũrĩra. Ndĩrageria kwĩra cũcũ ndakahingũre tondũ nĩngũhũrwo. Cũcũ arauga njikare thĩ ndakũhutia heho. Wacira aragucania na nja. Rĩu aranyitĩrwo toci. Rita rĩa mbere arangũtha gĩboko kĩa kĩongo. Kĩranyitwo. Arangũtha gĩa kerĩ aratunywo. Rĩu tũgĩthiĩ bara rĩu nĩguo aranjirie kũngũthithania mahiga-inĩ. Tũgĩthiĩ na hau hao arangũthithia ngĩti-inĩ ĩyo. Rĩu tũraingĩra gwake. Aranjũria gũkũ nĩ kwao, ndĩramwĩra nĩ gwaku. Aranjũria kũu kũngĩ nĩ kwao, ndĩramwĩra nĩ kwa mami wao. Ishmael Karũrũ aratuĩka atũraga nja thutha wa kũingatwo nĩ aciari ake, na kũrĩa karorĩire kũrathũka makĩria thutha wa gũtũngio haro ya mwĩrĩ. No nĩ atecetwo mũno nĩ aciari ake, makamũikia nja, makaga kũmũhe gĩa kũrĩa, makaga kũmũhe gwa gũkoma. Rĩu akomaga mũingĩ-inĩ, akomaga bara handũ gĩthaka-inĩ. No mũthenya wa iyo harĩa ehithĩte gũkoma nĩ akorirwo nĩ andũ akĩhũrwo mũno. Kũrũmĩrĩra mbica cia kahĩĩ gaka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, rũhonge rwa ũthuthuria rugĩte kahĩĩ gaka karĩ hatĩka-inĩ na kwoguo rũkoerera ũthuthuria wa njama ya kũhũrwo gwako. Andũ a wendi mwega maragatwara thibitarĩ na ũmũthĩ aikari acio mekinyia borithi makĩenda makinya ma kĩwatho matacũkĩrio ekwĩrwo, na mwana ũcio etherwo gwa gũikara kũrĩa egũkorwo na thayũ. Aigua makomi-inĩ mega, arerwo tondũ ũngĩrora arauga nĩ wa mĩaka 13 na ahana mũndũ wa mĩaka 7 kana 8. Ona ithe nĩ njuge nĩ wĩigĩrĩrĩki wake kũrora mwana, koguo gũtwĩra atĩ mwana ndatwaretwo arĩ cukuru nĩ akoretwo ũrĩte na ndarĩ ahũra riboti ta ĩno rĩ, nĩ mahĩtia manene mũno, koguo nake no agũkinyĩkĩrio ikinya rĩa watho. Thengia ya gũkorwo arĩ ceceni-inĩ ya borithi, Karũrũ ndanona thayũ kuo, amu rĩrĩa onire ithe mũciari nĩarĩrire mũno na ageria kũra. Akana kambirie gũcoka na thutha, ndarigwo nĩkĩ mwana ambirie gũcoka na thutha na akĩinainaga na akĩrĩraga. Ndarora ndona nĩ ithe etagwo Wawerũ, ithe wa kana kau. Kana kau nĩ kana kamaku mũno. Nĩ kana kamaku mũno tondũ nĩ karoneka ithe wa kana gaka ti ithe ũigaga kana gaka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu atongoria ngũrani makĩendekithia mwana ũcio atwarwo mũciĩ-inĩ wa ciana kũrĩa angĩikarania na ciana ingĩ na thayũ na atumberio. Itete tuoe Karũrũ tumu admit in the children's home Karatina. Nĩ gũkumĩria andũ makũhota kũmũ-adopt, andũ makũhota kũmwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na heo wendo, tondũ wathikĩrĩria mwana ũcio gũtirĩ ũndũ mũnene arenda o kuonio wendo ta ciana iria ingĩ. Mwana ũcio atwarwo Karatina Children's Home for observation na ekwo counseling, tondũ he needs counseling kũringana na ũrĩa hana na what he has gone through. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.